But we do have, as I mentioned earlier, nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩgũtabanĩtio mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kanjũ ya magavana ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ megũtabanĩtie mũcemanio wa gũtigĩrĩra nĩ maria na kayũ kamwe mbere ya kũrugũrio kwa mũtaratara wa ũgima mwega wa mwĩrĩ tarĩki 13 mweri twerekeire. The objective of UHC remains, as we have articulated in past sessions. It's one where we will ensure Kenyans receive quality promotive, preventative, curative, rehabilitative health, and without suffering financial hardship. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki augĩte mũbango ũyũ kwambĩrĩria kũgerio kaunti-inĩ 4 na tabarĩra ya mbere ĩkarugũrio kaunti-inĩ ya Kisumu ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kũgwatania. The criteria, therefore, is driven because of those peculiar aspects in these 4, and it is hoped that the lessons that will pick during the pilot phase will then inform comparable counties when we go to scale. Kaunti ingĩ iria tabarĩra ici cikwambĩkwo nĩ Isiolo kũrĩa atumia aingĩ makuaga hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana, kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo na namba nene ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatania, na kaunti ya Machakos ĩrĩa ĩkoretwo yandĩkithĩtie namba nene ya andũ arĩa makuruhanĩtio mĩtino-inĩ ya barabara-inĩ nene ya Machakos gũthiĩ Mombatha. Those resources will go to the 4 pilot counties, and the figures will be shared with us, with an emphasis to the larger percentage of that resource going towards commodities, ensuring that we have medicines and basic equipment, but also ensuring we have some resources that go to community health services as well as public health services. Kuhana ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ Sabina Chege nĩ augĩte ngarama ya marĩhi ma thibitarĩ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, kũrĩa augĩte bodi ya rigitani ĩhetwo mweri ũmwe tu gũtarĩria na kũheana riboti ya gĩtũmi kĩa ngarama ya marĩhi ma thibitarĩ yambatĩrĩte. We are expecting to find the communication to Parliament. We have given a direction. There is an implementation committee that will follow up. But if there is any consultation that is needed or further, guidelines that will be given, we expect the board to come up quickly, not to defend the cost, because we all agreed it is not affordable. Wandĩkithia wa motungata maya no marathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Karo Karũgũ augĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ mandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mũingĩ rungu rwa mũbango ũyũ wa Universal Health Care. We had a lot of our facilities that are not connected to the national grid, and some did not have safe and reliable water. For Nyeri County, I wish to confirm that we have connected all our primary health facilities to the national grid. Itanya rĩa ministry no nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri-inĩ wagunĩka na ndũkũhinyĩrĩrio na njĩra o yothe ũkĩamũkĩra motungata ma ũrigitani.